Gatho muno ni undu wa gucoka Pastor Kanyari ithe mumuciari wa ciana ici cia Betty Bayo na ex-husband kuri Betty Bayo nendeni ciake cia ukinyaniria ni aronekana kuhutio muno ni gikuo kia muini uyu irari mande ya kieha muno na Pastor Kanyari ndanonekana gukoma utuku wa gukia umuthi akionekana gukorwo akiaraniria na Betty ona ahurukite akimuhe ciiraniro cikigie ureri wa ciana ciao now that she is no longer here in their life. Betty Bayo aronekanite kurera ciana ciao na Kanyari na uigiririki muno wendo utari mihaka na uroho guthondeka farafara gatagati ya her current husband Hiram Gitau na ex-husband Pastor Kanyari niguo kuona ciana ciake igikura na wendo kuma kuri these two men in her life. Kanyari, who is very heartbroken nĩũndũ wa gĩkuũ kia Betty Bayo, aingira nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kuria onekana kwirira Betty ciugo ici ona ari mukuo hau kabere thutha wa Kanyari gukinyirwo ni ndeto igie gĩkuũ gĩkĩ kia Betty akugite kuri na maundu maingi muno arendaga kwaria na ndanona kanya ga gukorwo akiaraniria na Betty kuona gĩkuũ giake gĩoka na ihenya muno. Riu akirira Betty ona umagarite akurora ciana ciao wega ukira ona uria araciroraga riria arari muoyo akiandika ndumiriri ino: siamini umeenda mama ya watoto wangu, lakini na kuahidi nitachunga watoto wetu vizuri kuliko hapo mbele. Agithina mbere na gucakaya nyina wa ciana ciake. Tugathie na mbere na gutuma ndumiriri itu ya pole kuri Pastor Kanyari, family yothe ya Betty Bayo, makiria twana twake tweri, muthuri wake Hiram Gitau, ona fraternity yote ya gospel music, gospel industry haria yaruma ona a Kenya aria marathi na mbere ni kuhutio, aria marathi na mbere gucakaya gikuũ kia muini uyu uria watiga ithenya inene muno bururi-ini makiria in the music industry na hari kumiriria a Kenya.